Good evening, good evening, good evening. Athikiriria a channel ya Eunice Nyambura N. Kana tata wa Ngogoyo, umuthe njugire ni muthenya wanyu. Muthenya ni ndimuheire wothe nigetha hote gucokia ciuria iria munjuritie. Na itanambiria no nyende kumunyita ugeni muno muno o haria hothe muri muigwa mwi mucii na tutanambiria itikira gushare, like na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima muno. Umuthe njugire gucokia ciuria ciothe munjuritie na nikio njukite haha ndiharirie muno ndina maundu maria ndina muhaha na ndina maundu maria maingi njuritio ni athikiriria. No umuthe kena kiuria njuritio a very interesting question. Ni muthikiriria wi haha uranjuria atiriri athikiriria akwa mamukanyoni uhoro aranjuria ati tata wa Ngogoyo, gatagati ka mutumia wina noe nene kana noe nini ri, kana mutumia wina mboco nene kana mboco nini ri, ni mutumia uriku wiguaga wega makiria? Ucio ni mundume unjuritie uguo. Na nirakimenya kiria gitumite ukinjuria uguo, toko ni mutumia kundiki kana yake ni nene kana yake ni nini, kana hihi wanakoma na mutumia wina noe nene wakoma na mutumia wina noe nini, na experience yo wageria kumiringithania ri ukona ndiraingirana. Kiuria giaku ni ngucokia, mutumia wina noe nini ri ni kuga atia? Ni kuri atumia magimaragio na mutumia angigimario ri ni kuri kugimario. We don't advocate for female genital mutilation, FGM ni turegaga, na guti mutumia wina guti mundu wina kihoto gia kuruithia mutumia ndagirwo ni kuruithio, tondu ria waruithia mutumia ri ni wamuthukanie nginya muturia wake wothe ni wekate, ni wamuthukanie na wekira kironda atangihota gwita kate, kironda atangihota gukena yani kuhona. Ndenda kuga ati muthenya umuthi atumia aria maruithagio, atumia aria atene ri ni atumia aingi muno makwite matoi kindu gitago orgasm niki. In fact 60% ya atumia ri matikoragwo moi orgasm ni kuga atia. Atumia acio maciaraga magakua magatura no matioi kindu gitago orgasm ni kuga atia. Atumia aria tene ri aria magimaraga kana aria maruaga ri moi ni muthuri oke haha aingire ameke aite mutumia ageihu aciare mwana acoke ho ringi oke ekwo muthuri aite aigwe wega mutumia ageihu. Matiamenyaga ni kindu gitagwo ni kuri kindu gitagwo orgasm. Na gwicira nikio muthuri orite kiuria kiu, tondu kuigwa wega ni kuga atia? Kuigwa wega ni kuga atiri no mwaka mutumia akinye orgasm nigetha aigwe wega. Riu aroria atiri gatagati ga clitoris nini na clitoris nene ri mutiganu ukoragwo riha? Ni na njugi atiriri, undu wa mbere ngiuga atiriri, atumia ri aria magimaragio tene ri atumia acio ni menjagiro makenjira magekate makaruithio makahana tari gukurwa makurwo. So sensitivity ya mundu ucio the ni yekate ni yeherio. Mutumia ucio ri ndari sensitive ringi, na mutumia ucio na moikarite nake hauri ona muhutahutia ri ndona agithithimuko. Mutumia utari mururi kana muiritu utari mururi, muiritu ucio no yake iturage rugamite gaturaga kaminja gatumayuo ni kana karaihu gakiminja gakiminja tumai. Na ndukariganirwo atiriri no ya mutumia kana boss ya mutumia ri ikorogo ina nerves more than 8,000 nerves. Riu ni wathie ni wakimiungururia nima noe ni ikorogo indiku na thiini, na noe ingi nene hari haha iguru ri ni ikorogo kanyamu kahana tari kamuringiti, ikorogo ikite ihumbiritwo. Na hindi noe yo yokie ri kanyamu kau no hote gweka ate kanyamu kau no hote gwatindika kehere noe ikite noe irugame. Na nikiona noe ya mutumia ingiokie ri ni kurugama irugamaga karugamaga na geka ate na gakaiba na kabiria kuruta kina gakabiria kuruta tumai. Ungithikiria andu aingi ni maugaga atiriri, it's not my own opinion, no ni uria njiguaga andu makiuga makuga ati mutumia utari mururi ni ukagia muno. No kaigwa andu atene maruithagia atumia nigetha mekete nigetha mamatem nigetha matigage gwikate nigetha matigage gukia ofio kana nigetha matigage gukia na ihenya. Riu muthuri uranjuriite kiuria giki ati gatagati ka mutumia uria wino enene na uria wino nini ni mundu uriku iguaga wega muno ri, gutire mundu utangiigua wega na gutire mundu utari na ithenya riake ria kuiguithio wega. O mundu no aiguithio wega, no haria tu mutumia ni eheririo na kakire kanoe kau ni keherio akiungururio, no tikuga ati mutumia ndangikate mutumia ndangikorwo akigua wega. Okay fine, ni tukiuga maita maingi sensitive part ya mutumia ni noe
no tondu no ni eherio kana mboco ni eherio ri ukona mwaruta the most important thing thini wa muturire wa mutumia na ni ngondemaga andu aria meka uguo muno we wehereria mutumia sensitive part yake ati mutumia ucio ona angikwo ona ingi matuite bata wa sex niki na nikiona mutumia ucio uria maita maingi ona nderiragiria gwika ati nderiragiria gwikwo tondu ahanie feelings ciake ta ciekire ati feelings ciake ta ciathirie no ndina hope muthenya wa muthenya ngwenda gukwira atiriri we ongikorwo ukoragwo uhana uguo we wina ndwe nene ri ni kuga we gutihindi utangiuka kuhuta hutio kanini wone kaminjo kinene gekire ati njigona thuri makiuga ati tigathia gagitindikaga thuru aria thiini ni uria gekite ati ni uria gekari hukara thikana ta wika tatagia gucomoka ndenda gukwira ati hwaini wa muthi we watinirio no yaku kana we muthuri uranjurice kiuria kiuri ni hari njira nyingi muno cia ukenia mutumia ongikorwo mutumia no yake ni eherio ni eiro ikieherio ri igikurwo ri ikieherio ri ni kuri part nyingi muno ungihutia mutumia no eke atia ndaigua wega ndiwe no wamuria ati mutumia no mwaka ahutio no nigetha akinye climax kana akinye orgasm ni kuri maundu kundu kuingi muno mutumia akikata mutumia angihuta hutio tondu no ni eheririo ri G-spot ni eheririo G-spot ndieheririo G-spot irioho tondu no ni eheririo ri mithi ya nyondo ni eheririo ndieheririo mithi ya nyondo iriki iriho ni gukuringana how you prepare your partner na guti kindu kibata kwanza ta kindu gitwa foreplay mutumia waku ongikorwo ni amenya weakness ya mutumia waku na ni hari kindu atari na kiori geria guthuthuria umenya mutumia waku ari no yake ni eheririo ingimwika ati nigetha aigue uria andu aria angi maiguaga nigetha akorwo na feelings ta cia andu aria angi uria andu aria makora umena feelings uthuthuria no menye wi muthuri muge ni uguthuthuria no menye handu hakuma na kuunja ati uthiuga ciri mutumia uria wina no enene ri ona no uthicari mutumia ucio wina no enene na korwo na no yake retio sensitive part yake ni hari kindu kingi sensitive thini wa mwiri wake koguo kwenda gukwira ati muthenya umuthi wa ujurite kiuria giki noe as long as no kuhota kuhutia mutumia ku hari agiro ni kuhutio ri to mwaka umuhutie no nigetha aigua wega mutumia wina no nini ni ari murio muno mutumia ina kanoe kanene ni ari murio muno gutire mutumia utari murio kivi yake o mutumia ni ari murio kivi yake gukuringana na weri ukumu approach na njira iriku ukuringana na weri ni uthuthirite hiu kamenya mutumia uyu ri ndamuhutia haha ri niguo iguaga wega ndamuhutia haha ri niguo aiguaga wega uri wathuthuria ukamenyekana mutumia ku no muhutia guo no korwo ni arengiro kana agikurwo akieherio no eri uri wamenya ni ha ungihutia mutumia ku atuke stimulated na igwe ni arenda sex no muhaka umenye ningi no yo nini urauga ni nini ri ni endaga guthakio ugithakia mutumia no ona geka nini urugo ugathakio urugo kahana ri kana kau nige ugeta boso ni gukia no maita maingi we otengeraga haria wina muhahi ndukorwo nginya na ihinda ria guthaka na mwendwa waku thaka na mutumia waku muthakie no yo kau urona geka nini nige kuiba kagihuta utio kanini uhani nugone weka ni ya kuiba tia kwenda guthie utengerete tathio thake na kona geka nini ro uguo tondu we ni wamenyerie utari ringi uyu we na no enda ihuri ugithie kumwika ati hanini ugona mbere kumuhuta ati hanini ri ni ekiri ati no yake ni okirie ni ara gutindika wingire thini no uyu wa no nini waringithania ukona hena tofauti tathio ugwethi guthaka na mutumia ucio kana muiritu ucio wone kana no yake ona nini ndigwika ati ndikwambiriria gwika twita tomai na yukire maga ku experience maundu mani tondu waki tondu we ndukorwo na time koguo ni ngwenda umenye gutire mundu utari na right ya kuigua wega witha na no nini kana wina no nene o mundu othe ena right ya gwika ati ya kuigua wega undu ungi ngwenda kuga ni atiriri ni kuri atumia mari bosho very sensitive ati mutumia ucio ungimuhutia bosho aiguaga ari very sensitive no ni hari ndawa ungihoya kuheria sensitivity iyo wahutie boco ukaigua we sensitive ni kuri atumia makoragwo mahana uguo koguo ri hau ukona ringi hena tofauti ya boco nene na boco nini tondu we ringi warire mutumia wina boco nini ukigua ni areka ati ukigua hena kaundu gatanoka wega kana weka mutumia wina boco nene ukiona hena undu wa cenjia koguo those are the differences undu ungi gwenda kurikiria niguo ni atiriri mundu wina boco nini ri ungimehuta ri mutumia ucio yekaga ati ni okagia ona korwo boco ikoragwo ihithete na kau kibura na ini ri hinde wa muhuta ri wona kaboco kau kambiria kuona tari gucuthia karacuthia nikambiria gwika ati nikambiria gucuthiriria nikambiria kuoya kongona iguru gagika ati gagicuthagiria kuo ni gwika ati ni gucomoka karacomoka nikambiria gwika ati nikambiria kuraihuka so
gutire mundu utari entitled kuigwa wega wetha na mboco nini kana mboco nene wagirwo ni kuigwa wega na gutire tofauti kati ya mutumia wina mboco nene kana mutumia wina mboco nini ati wina mboco nene no aigwe wega ukira wina mboco nini mutumia muthuri we niwe uditaminaga kana andu aya mari eriri o mundu ni ekuigwa cama na njira yake tondu ndakwira ungimuhutia handu hanari no korwo hau niwe gwikati niwe kuigwira wega na kio ungimuhutia haha ri akorwo ni he ekuigwira wega akorwo uyu wina mboco nini we umuhutagia hari atagirwo ni kuhutio nikio ataiguaga wega na akorwo nake wina mboco nene ri uhutagia hau mboco nini na niho endaga kuhutio akaigwa wega koguo nikio wonaga hena utofauti no nie nguga gutire mundu utangigwa wega as long as ni uramenya kumuhando uria kwagirire koguo we kunjuritie horo wa mboco nini na mboco nene ri ni ndagucokeria kiuria giaku ndiracokeria hana no ndungi watirire niki kingigiriria mundurume guita na ihenya athuri aria maitaga na ihenya ri niki mungika nigetha mutikae guita na ihenya ndukehere uikaroro haha channel-ini ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo uthikirie mamangi maingi tondu no nyumurajuria ciuria ici na no mwoka ndimucokerie na witikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na weko Ngai ni ukurathima ndamura no mwaka ithi na mbere rathimo muno ni Ngai shalom shalom shalom.